nĩ itũ icagi-inĩ. Yes. Tiga arĩa hihi makĩrĩ na biacara ingĩ kũrĩa taũni-inĩ, Yeah. andũ aingĩ maroraga ũrĩmi. Koguo kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa kuga gweta, andũ aingĩ nĩ mararĩma. Ona gũkũ Nairobi kũrĩa andũ mararĩma. Yes. Okay, no wikara Kiambu na Nairobi, na Kiambu nĩ twanindire mĩgũnda. Sometimes you get confused, no nĩ njũĩ. Like I know people like gwitũ gĩcagi-rĩ, I know people who really farm. Yes. Koguo kuothe wa gweta andũ nĩ marĩmaga. Okay. Na kuothe nĩ tũrahota kũmatungatĩra. Twari ũhoro wa thumu ũyũ umaga thĩinĩ, ũgire nĩ mwega mũno, it's liquid, na nĩ ũrasave mũrĩmi mũno makĩria, nĩ ũgire nĩ ũrĩ na benefit. Exactly. Kũrĩ thumu kana fertilizer ĩngĩ tũgũraga kana thumu mwenyewe ũrĩa twaheithagia. Exactly. Yes. So ngwenda njuge atĩrĩrĩ, tene arĩa aciari tu marĩmaga rĩ, gũtiarĩ na fertilizer chemical, andũ nĩ mahotaga kũrĩma ũrĩmi mwega organic. Na ũrĩa kĩndũ gĩothe kĩũmbĩtwo nĩ ũrĩa kĩombirwo nĩ mwene Nyaga nĩ atĩ nĩ kĩrĩ njĩra ya kuongerera gũcokia ũnoru wakĩo. Ona tĩri nĩ ũrĩ njĩra wa gũcokia ũnoru waguo. Okay. No nyita njĩraga andũ ũrĩa wathiĩ wenjwo mũtwe njuĩrĩ kanjia kũmera, na ũrĩa warenga ndora cikanjia kũmera, ũguo nĩguo tĩri waguo nĩ gũcokia ũnoru. Na ũrĩa Ngai yombĩte nĩ atĩ tĩri waguo nĩ ũkorwo wĩna tũnyamũ twĩ muoyo kũu thĩinĩ. Tũciĩtaga living organism, nĩ nyongoro wĩ muoyo. Na ũndũ ũcio nĩguo ũrehaga ũnoru thĩinĩ wa tĩri. No mahinda maya ũngĩthiĩ ũrore, na njĩraga arĩmi thaa ici, ũngĩra mũrĩmi thaa ici igĩrĩ gwake mũgũnda akũrehere mũnyongoro. Kai njĩrĩga kuona ũngĩ. Hajiga head harengetwo rugiri. So I think mũndũ ũcio nĩ aradisturbire indo icio nĩguo ndĩronire mũnyongoro kwanja rĩu waiwie mbendo ũyũ wauma kũ. Exactly. No rĩu nĩ evidence tĩri ũcio wĩ muoyo. Okay, so that's matĩri maingĩ nĩ makuo. Andũ aingĩ marandĩrĩ na tĩri mũkuo. Ndũngĩona mũnyongoro. Ndũngĩona mũnyongoro, ndũngĩona kĩndũ kĩ muoyo. Ona tũlĩ debate tũrĩa twatũtambaga tene twathire kĩndũ gĩa kũu thĩ-inĩ tĩri-inĩ ndũngĩka atĩa. Ndũngĩona. Na indo icio cikorwo ciĩ muoyo nĩcio citeithagia tĩri ũcokie muoyo. Na kĩrĩa kĩatũma njuge nĩ tondũ rĩrĩ, thumu nĩguo ũretwaraga muoyo thĩinĩ wa tĩri. Okay. Na ndĩrenda ku encourage mũrĩmi onokorwo for any reason onokorwo na biogas ahũthĩre thumu compost thĩinĩ wa mũgũnda wake. Okay. No ngĩoka he thumu ũyũ wa biogas kĩrĩa kĩatũma njuge nĩ mwega nĩ atĩrĩrĩ. Generally speaking, thumu ũrĩa uma thĩinĩ wa mahiũ nĩ ũkoragwo na irio iria ciĩtaga nutrients kana irio cia mũmera. Nĩ tondũ ng'ombe no ĩkĩrĩaga wega, ng'ombe nĩ ĩrĩaga cumbĩ, ng'ombe nĩ ĩrĩaga protein, ng'ombe nĩ ĩrĩaga indo ciothe njega. Koguo kĩrĩa kiumaga tũmeheaga ndĩrerwo nĩ nutritionist ira ng'ombe ĩrĩaga wega gũtũkĩra. No kũhotekeke tondũ maize jam ng'ombe nĩ maita maingĩ nĩ tũheaga rĩu ngoro ya mbembe. Ithuĩ tũtirĩaga ngoro ya mbembe. Ithuĩ twendaga rĩu kũrĩa indo iria cia white. Koguo nĩguo ũrauga no ũkore ng'ombe nĩ ĩrarĩa wega gũtũkĩra in terms of nutrient value. Nĩ ĩranyua maĩ. Nĩ ĩrarĩa thara. Nĩ ĩrarĩa indo nutrients. Koguo kĩrĩa gĩkuma thĩinĩ wa thumu ũcio rĩ, kĩrĩ ona nutrients. Now harĩa ndĩrenda mũrĩmi anyite nĩ atĩrĩrĩ. Wona thumu ũcio uma thĩinĩ wa kiugũ kĩa ng'ombe rĩ, ũhandwo atĩa? Hau nĩho hena kĩũria kĩrĩa kĩnene. Tondũ ũrĩa andũ aingĩ mathondekaga thumu, na ũrĩa gwitũ wathondeka, gwitũ kana kwanyu nĩguo wathondekagwo. Arĩmi magucagia thumu, magathondeka kĩhũmba. Nĩguo magacoka magatigana naguo. Makaugwo hĩe. No ti kũhĩa, nĩ gweterera cukuru ĩhingwo. Nĩgetha tũkue. Na nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ thumu. Free labor. Koguo rĩ, wona cukuru yahingwo rĩ, tũkorwo tware thumu kahũa-inĩ. Do you know thumu ũcio ũkoragwo very heavy tondũ wĩna maĩ. Probably nĩ urĩirwo arutwo waraganagia ũgekĩra ikũnia ũkahũthĩra kĩande. Yes. So now ũgwati ũrĩa ũkorwo thĩinĩ wa process ya gũthondeka thumu rĩ, nĩ atĩ thumu ũcio o ũrĩa ũratigwo hau wĩkare kahinda karaihu rĩ, nĩguo ũrate irio. Wanyita tondũ he irio cia mĩmera nutrients. One of the biggest nutrient ya mũmera nĩ kĩndũ gĩtagwo nitrogen. And nitrogen nĩ cenjagia form. Ũngĩririkana biology yaku, tondũ wanja nĩ wateire agriculture, no gwĩciria biology. Biology ndathiĩ nayo tondũ ndienda option. Na chemistry. So chemistry yugaga atĩrĩrĩ, nitrogen it changes forms. Nitrification that takes place. Koguo rĩrĩa nutrients icio ciacinwo thĩinĩ wa thumu ũrĩa cigacenjia form, cigathiĩ. Nutrients ingĩ nĩ cikaga dissolving, nĩ citukanaga na maĩ. Koguo rĩrĩa thumu waurĩrwo tarĩu kũraura, ũgatukana, ũgathiĩ. Koguo by the time ciana cirahinga cukuru, tarĩu twetereire August, ciana cikĩhinga cukuru August, magakuua mahuti magĩtwara mũgũnda. Na rĩu wega wa biogas nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa waruta thumu ũcio thĩinĩ wa biogas ũmũthĩ, tugaga rũcinĩ wahata gĩcoro kĩu, wĩkĩre mũthenya ũrĩkũ? Wona wĩkĩra mũthenya ũcio gĩcoro kĩu rĩ, gũtirĩ handũ gĩacinwo nĩ riũa, gũtirĩ handũ kĩa exposure, koguo nutrients ciĩ hau. Na thĩinĩ wa biogas ĩyo nĩ ĩkĩheaga chance ya kũhĩa
within a period of almost 30 days. Okay. 30 to 60 days kuligana thumu ucio umaga after how long? Ukauma within 30 to 60 days. Wona wekira umuthi within 30 to 60 days ukorwo umite mwena uria uthumu waku iho. No ukiumaga o muthenya. Ni tondu kira wekira umuthi. Oh yes, ni gikuma o muthenya ucio. Koguo tuga o muthenya ni ukuona about 100 liters cia fertilizer o muthenya. Okay. Na tuga undu ucio nginete cirauma cie mai. Koguo ni mumera ni kuhota kuabsorb. Mumera ni kuhota kuria. Okay. Tondu tugire mumera uriaga na miri. Yeah. Na koguo hindi ciothe wahe mumera irio no nginya make sure ni wekira mai. Na koguo nigetha hote kugucia. Okay. Koguo wega wa fertilizer no wanyitende gutiri nutrient cirora na ni rouma wirinde mumera kuria. Wanyite? Na ni kuga ati fertilizer ni ukorwo ina high value. Na over time na ni gwira murimi over time mugunda waku ni ukwaje gucokia unoru. Basically no wa blendera mumera ucio irio. No wa blendera irio. No wa blendera. Wanyega thufu. The right word. Wa wega thufu kega biyo wahota kuria. But the beauty of it kana undu ria wa bata makini atiriri you are bringing sustainability to your farm. Sustainability ni kuga atiriri ni wathondeka tiri waku wa uthondeka wa hona. Wajia ku regenerate. Tondu arimi ingi thaa ici uria mahana angiaga gwikira mugunda wake fertilizer. Ni uguo. Ona handite mbembe hybrid. Yumaga hana gatumani. Yumaga gatumani hano. Angiaga gwikira fertilizer. Tondu mugunda ucio wake ni wahejire na ndungihota guthondeka unoru wa kawaida. Twina ciuria murori agenda hiyo korwo gicokia tugithina na beko rihoro wa uthondeki na uguni wa biogas. We murimi we hau ni wega uhimbirie undu uyu ni wakigwa tugitaririo muno makiria. He mundu rori atiriri unaweza tengeneza na manyua ya nguruwe juu mimi ni mkulima wa nguruwe. Gwice ni ukucoketie no tucokerie ringi. Yes nima no uthondeke biogas na thumu wa nguruwe. Okay. As long as ura tugire nguruwe nawe ukabatara kindu ta ndo emwe. Actually. Tondu nguruwe ni citeithagia ni iwe nguruwe cirikona kioro kingi. Okay. Ta ng'ombe. No ni gikorwo na nutrients. Nyingi tondu nguruwe mostly tugaga nda ya nguruwe ni ta ya mundu. Ara tuthomete biology. Koguo ri wona yathia irio ri ndihota kuhinya ta ng'ombe. Ng'ombe ko na ndainya. Koguo ng'ombe ni hota kuhinya irio makiria. Gikauma gikihinyu ikahona no gwe hota kugucia nutrient nyingi. No nguruwe kioro kia nguruwe ni gikoragwo na nutrient nyingi. Tondu nguruwe na ndemwe ta mundu. Koguo nutrient ile kuhota kugucia ni nini. Koguo gicono no gikuma bado kirio na nutrients. And oturio hauri can you mix ng'ombe na nguruwe? You can you can mix ng'ombe na nguruwe. It doesn't matter. Fecal matter is fecal matter. Yes. Okay. It doesn't matter. Kana ne we na ndo emwe ya nguruwe na emwe ya ng'ombe. Kana ona ya nguku. Nitukane hau. You can mix. Okay. You can mix. All right. Yes. Haya asema iko tu na kiuria kingi no tugikorwo na kio nigetha tugithi na mbere. Where are you located? Mundu ngenda yes, where is your location? Yes. Tugeithio mostly tu operate within Mount Kenya region. Koguo kuma Kiambu guthi all the way nginya Meru. Twina office na mundu angitwetha mitandao-ini ni egutwona kana egota kwaranaria na ithuĩ. Yes, no mostly twi Kiambu. Na Murang'a, twina Kiambu, twina Murang'a, twina Embu, twina Kirinyaga, twina Tharaka Nithi, twina Meru, twina Nyandarua. Koguo mundu angitwora mitandao-ini ni egota gutwona. But basically because fixing is mobile, na nimwikaga what do you call it? Reke. Nimo ba kurora kana itewi kuhoda gwende ndagwa kwa na mugunda ni ukwamba guka kurora kana it doesn't matter. Nitwikaga visit by the way. We are very serious na guserve murimi. Koguo ungituhurira no get in touch na ithuĩ. Nitugutumira mutaramu. Okay arore. Kwanza mbe okay gutariria mawega mayo. Acoke okay arore gwaku murore hamwe uthomithio. Ucoke mwiguithanie ni haha. Ucoke wira uria kwanjiria thabari. Ni tuhota gutwarithia murimi na njira njega muno. Yes. Okay, koguo ungikienda ukigwa their mobile like mundu andu akirima ni tubaciriirwo haya. I am impressed na orori atiriri can a client come on site and see how the system works? Taru kuria kwa mutu ima wa Meru mutumia ucio. Okay, absolutely. Thomas ni aige na ni horo ama na that question is valid tondu arimi mana henio. Oh yeah, kwina turi arimi ni makona turi arimi tuige na mako marivana rabo muno undu rithi twikite twita kambuni no ndagwa ya Israel ni ati for every place where we have an office ndagweta Kiambu, ndagweta Murang'a, ndagweta Nyeri, ndagweta Embu, ndagweta Meru. Ni tuli demonstration thini wa office itu. Koguo wona woka ni uko mione in action. Na tiga uguo ni tuthondekaga ni tukona ithomo muno na arimi na tukanyitanira muno na cooperative. Taru andu ingi ni njui ara maratwirora ni moe. Ni tunyitanaga na cooperative ciao iria ciothe ciri kuwa aria mari magagithi mwena wa Githunguri, mwena wa Nyeri, mwena wa Meru, tuthiage ithomo ni cia arimi.
no makire kuona mundu wina aremi angi marehe hamwe ri even putting together farmers kuma gwitu kagongo no wambe hoyana githomo absolutely na tuginya tuorganize ginya kuri aremi ere mena cio na aremi ni nega muno tondu most of them are very generous ni matwitikagira ginya tuthoreke githomo kwao nigetha andu angi moke mone na mono iraruta wira koguo njuge ni uhoro ma ucio uria kwire kwire kire kega muno ni wega kuona na tuga seeing is believing na tondu ni technology na ni kindu urona ri you need to see you need to touch you need to have the experience na maundu macio mothe ni tukuheaga opportunity ya kugia turikania online mungioneka kuna hikio mundu eko agimukinyana na namba then tukirikiririe. Thank you very much. So online tuonekaga ugi search Home Biogas Kenya aria me mitandao-ini ni ugutuona na ni ukuhota kwaria na ithue na LinkedIn, Facebook, vile mitandao-ini yothe ya Gen Z ni ukona Home Biogas Kenya no ndoke guhe namba itu nigetha ungenda gutwetha no uhote gutuona namba itu ya thimu ni 0797 878 909 jokera rigi 0797 878 909 ni ugutunyita na hare hothe uri ni tuhota guteithia. Thank you very much. Katho muno makiria githomo kiu gia carbon nitugathoma hindi wingi ni ndaigua ni very kiu ni kiritaritu kiu ni kiritaritu tugoka tutari anogu but all the best na ni gatho muno makiria no tugeithanirie. Thank you very much. Ni gwenda kugeithia my wife kuria mwena wa Thika na my mom ni jene arajerorera kuria mwena wa Murang'a ni murimi ni arimaga ni umwekireire kuria Murang'a mwena wa Keno yarari mena tuguku ni hindi arajirie koguo ni turacokaniriria uria tugire nguku ni ciabatara ko cie nyingi no nake ni ngumwikira tondu nake rimwe ni njui ni ahuragira kanjera igathirire ndoke riu ngeithie andu othe marajerorera arata aingi muno ni matuhe support na andu othe turutaga wira nao Home Biogas na arata kuothe ni aingi ndigihota kumagweta list ni ndaihu na mostly arimi ndimende tuthie na mbere na kurima na tuthie na mbere na kwirutaniria na tuthie na mbere na gwitikira maundu maria mangituteithia kuongerera urimi witu wire mamda kanyege nyuke mutambo-ini tondu kirikari riukite ri twari uhoro wa nguku by the way twari na Francis wa kuku ndona Francis wa kuku ni ndimuwe muthuri murata kwa muno ona wake ni mutambo na uhatara athome gwi Francis uhoro wa nguku ena nguku hau matumbi make makao me very manoru. Yes, if you get it to very ure na rere there's something very good mathe tukanyaganyero mutambo tondu mutaramu wa nguku ha. Thank you very much. Mwereri wa Kameme TV reke tukinye shinge biogas hau but no akigwa ungenda gukorwo wina mutaratara ucio no akigwa benefits ciothe na no urie ciuria ciothe no hota kwa okoti na